Turathie na mbere na ndereti ya Cararuku twi haha twina Dr. Stanley Karanja kuma kuria bururi wa Naikuru twina mwathi kuma kuria bururi witu wa Kiambu na twina mheshimiwa Kimani wa Ngunjiri kuma bururi wa Bahati thiini wa Naikuru turaria mwerekera witu wa bururi kiuria giakwa ni giki gwitu turega guthondekerwo bara niki you see ni ndauga kindu kuna no kwenda gucokera ringi ateti aitu ndirio mwa tucaguritwo na attitude ya matucaguraga ni ndauga atiriri Uhuru ona thurwo ri ti mugikuyu ringi ni president wa bururi wothe na igwo kwagirire na katiba niguo yugite ona katiba yugite uria wathio no makona ni face of Kenya in all tribes riu ri ithuĩ tuthiaga twacagurwo ri andu aitu ri tugetigira kwari uhoro wa ma tukira president tandu wari oguo ri na yena ukwe kwambia kuga atiriri no rahura president na ni oreka ate ni oratetera attitude yo ni kwenda gucenjia tumenye ati president athurwo wa Kenya yothe no mwaka ithui twarie maundu maria magirire kari kuga ati ungeya guthurwo ati ndugutura muoyo ndiathurwo ni ndi mukuru ni ndiandikirwo ndi mukuru ndi ndandikwo ringi no mwaka twarie uhoro wa ma kuga atiriri para eno ti njega kenda giki ti kiega na niguo kinya handu engineer na tugia atiriri let me tell you gikabo ni kio giki getwesara ni tuga county ciothe ciurie ni kimekera gikabo-ini giki nikenda coka tugayane nikenda tucoka tuge ati kuri andu mena thina maheo mbeca kuri ari angi gikabo giki ri o county ni tuonie ni kikagira gikabo-ini giki tandu inyuĩ economy ya kahua biacara ciothe ni inyuĩ igoti ciothe ni inyuĩ but mugiririo mugiconoka ati ona ugithi kuhoya wira nyonaga no magiuka kunjira atiriri ngunji tuteithie kuno kunai kwina wira kama mutigithi mwa private andu ari angi ndamenya kana ndi mugikuyu ri ni nguimwo kana ni nguhurwo tuki accept that attitude ati andu tumakiati tutigota kuhoya mawira tutigota eka maundu maria mangi tarora contract ciothe iheanitwo nginya kwa nyina Ikuru no raka igoti ya Naikuru no raheana ijo GDC no chairman directors there nyamwe kwa 80% tutiri ona director no mwe GDC iyo tuyenda riri mundu wathurwo ngota Naikuru ri GDC egwakwa mundu agathurwo ogonta stanu andu moka rucini kunjuria tomandukagira tambaki rucini ri ngamwira atiriri thie kuri ndagita oro wako ni ndigota thie kuri ndagita turenda mundu urokagirwo rucini tole MCs marokagirwo rucini me ground kwa muci mundu arokagirwo akaheana ateithia ki kudaga sai muci mwana ndona geji no wabatia atere mwathi muci mwana nyama no fire extinguisher atere ona Kiambu kwa mwathi utire kindu tanya kwire fara uria kore tatho ndiko tundu ni kwa mutongoria na matiaragia mwathi nasa kunyitanira kwa Raila na Uhuru ri ni ukuona ta guguteithiriria ithuĩ gĩkĩrĩrwo mabarabara kana nĩ twanjĩrĩria kwĩhotomia ithuĩ enyewe gwĩtĩkĩra ndini ya gĩthemba kĩu gũteithia ũrĩa gũgũteithia rĩ nĩ gũtuĩka hũĩ nĩ gũthira na nĩ manĩ rathirire economic indicators ciothe nĩ ironania rĩu bũrũri wĩ hatarĩ gũthiĩ na mbere last week nĩ ndari coast I spent the time in coast na tourism nĩ cokete at a very high rate actually ndamakire muno for the first time kukora airport kuire bathi cia gukua atari that was on Tuesday rucini koguo nau nĩ gũgũteithia no rĩu rĩ juge mweri wa mwaka wa 2008 nĩ twanjirie kĩndũ gĩetagwo change associate Kikuyus for change yari mbunge witagwo Ngunjiri wa kiria wa Mbugu guku Nyeri tari party ya group ya jirie Kenya mweko na bata iyo ri niguo twajirie kwiuria kiru kia mugiku niki gwatuika 41 against 1 niki andu maika ati amatumena oguo tukenja guthie different places na kiuria gitu kiari kimwe wathi Narok tukoria kabiniki niki mukoragwo na beef with us na twakorwo na mishamanio kundu kuingi muno nginya gwa Shumari kira kungi Mobatha Kirifi na kuria kungi na to get a lot of feedback yao no ni perception ya uria agiko mahana no that wa discover munene muno thina witu munene ona ti acio thina witu ni ithui na njira iriko we apologize yes turi agikuyu yes maundu-ini mothe ri ni urecokaniria ati wi mugikuyu yes tukirealize solution ya atiriri tumenye turi ingi
Yes. Na tumenye turi agikuyu na nĩ Ngai watuigire gũkũ, we should not apologize. Yes. Koguo wako nĩ ũndũ taru nĩ ũronire hĩndĩ kũratuĩkire borithi anga nĩ acenjio gwatuĩka Mũgĩkũyũ Nairobi. No nĩ inene rĩrarĩ kuo. Waigua taru DPP ko nĩ gwatuĩkire mũndũ ũrĩa warĩ list nĩ Mũgĩkũyũ rĩ, nĩ ũngĩaiguire nĩ moya mawĩra mothe. Exactly. AG atuĩka nĩ Mũgĩkũyũ ũngĩ. Na andũ aya angĩ matiĩkĩte atĩ. So andũ aitũ he kĩndũ kĩmwe tũgũkorwo tuĩke tutige ku apologize gũkorwo tũrĩ agĩkũyũ. We have a right to be here. Na nĩ Ngai ũtũigĩte gũkũ na nĩ Ngai ũgwĩta atĩa gũtũtwarithia na mbere. Wakorwo he ũndũ ũrenda gwĩka tiga gwanjia gwĩcũrania kana wĩ Mũgĩkũyũ kana nĩ ũkuona. Nĩ ũkũririkana 2013 nĩ kwanjĩtie rũgano rũrũ matũhea rũgano atĩ Mũgĩkũyũ ũngĩ ndangĩtongoria. Come on. Yes. Nĩ hithitio kwa na ndiri atĩ akũrehe Mudavadi. Yes. Come on, what are you talking about? Aiko mũndũ ũrahota gũtongoria nĩ Mũgĩkũyũ rĩ, so be it. Yeah. Let's not apologize. Hau niho twina thina na nikio uraigua gĩcaboti in a small way mheshimiwa Gũnjiri akiuga ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ tũtiroria maũndũ marĩa tarĩu ona nĩ ũrĩtio nĩ athikĩrĩria aingĩ mũno a TV matũmagĩra my name kaĩ Mwathi rĩ aragie kuoyo Kiambu nĩ kĩatuĩke nĩwe kwa point of thirikari nĩ ũiguĩte andũ aingĩ makĩũria ũguo. It's not necessarily Mwathi maroiga. No ni to nie face ya harĩ Kameme-inĩ rĩ wa Kiambu rĩ maroria atĩrĩrĩ kaĩ ithuĩ twacagũranire rĩ ithuĩ kaĩ twĩha. Yes. Tutigera gũtukorwo na CS ũmwe. Tutigera gũtuĩka na CS ĩmwe. But we want to apologize. Tukĩrĩ na president. So what? Akira wa bũrũri is the face of the nation. Nikio ndoria kĩũria kĩu strongly. So what? Eho. No rĩrĩ no hagũkũ kũngĩ rĩ tũraga mũndũ gwĩka atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũ apologize tondũ tũtirenda kuoneka ta twĩendete. Na angĩkorwo nĩ gũkũrequire andũ ma point rĩ we need to be there, we need to be in the forefront. Ndagĩtarĩ Gĩkũyũ nĩ twĩendete. Gĩkũyũ nĩ twĩendete no nĩ gwĩtĩkania na we are very apologetic about ourselves. Na nĩ hĩndĩ tũkoragwo tũkinyĩte ta Mũgĩkũyũ tukona ta twathire mbere mũno ukorwo twi wathani-inĩ kariganirwo ati ni athini atuika wa bururi but tukirore nginya na gaciringi economic he andu warikia siasa mundu amba gucoka kwao no arikia gucoka haria mwathi kirathi kingi kia bajuzis andu aria maheagwo wira ni andu aria mena mbia ni andu aria ni family iri kwio ongorora nginya thirikari na thirikari ni ciothe na mundu aheaga mundu moyaine mari nake cukuru mari hana na nikiraigo mwecimi wa Gũnjiri akiuga atiriri thairia Kiambu na Naikuru ciaimwo mawira masi yes mwaheo riu utuikete president na state house controller akauma Naikuru riu inyu ni muiganira utiri kindu muhetwe hau icio that is the face of the country inyu mutiri handu na nikiona gathini wa andu aria mandikitwo riu acio ni mahotaga gwika atia ni mahotaga gukuria andu akwao na niguo igire ona mundu andiko CS kindu kia mbere mekaga atia mamba kumenya kwao ni atia ta MCA na ki ni atia guguthi na mbere na thina uria munene tuthamenya bururi uyu ndungikura ona torora economics utanginyita Kiambu no nyite Naikuru why Kiambu ni bedroom ya Nairobi ni horo ama Kiambu ni bedroom ya Nairobi andu aria moka kuruta wira Nairobi mena mutwe makoma Kiambu niguo makoma mena thayu na thirio komete thayu ucio rucini wokira ni guthia ukahota kuonjorithia coka Naikuru county iko enyitireire mwena ugwitwo Nyandarua mundu raruta wira Karau akomaga Naikuru Naivasha akana Naivasha mundu urauma kuria gwitagwo Baringo gutire bengi ya bata kuu okaga Naikuru Narok mwena wa Kiandoyo mokaga Njoroma oka Naikuru koguo warora muthenya Naikuru andu aria makorwo makiingira Naikuru muthenya the number magitrade theni wa Naikuru andu othe kwagia ki mundu renda ciringi kuma Githumo gumaku othe moka Naikuru tondu nikuo ona biashara tha inyitete koguo ungiota gukorwo theni wa economic council mundu ni areciria haria mundu agire kuhutia county iria mutongoria agire kunyita ni county ya Naikuru na county ya Kiambu na ni warora icio ciigire citahetwo nginya CS urathi ugakora ta Naikuru wiki ungitukania Meru woe Laikipia woe Nyeri theinie ni Naikuru imwe ungioya Kirinyaga woe Murang'a woe Embu ni Naikuru imwe square kilometers nginya voters yothe no ugakora aya andu ana Naikuru mariganire na nginya ndireũria atiriri kana ni undu mutongoria angithii Naikuru tuko tumwitikirite 100% koguo ri riu ri yeri na ukienda andu angi awira kana niki Kiambu ri nikuo gwake mucii
wakora nginya tubarabara twa kwa Nyanduma tutirathondekwo wakora na Ikuru nakuo tadu thaa ici turahurwo kibiashara tutirahota kuoyo iguru na no tukorwo na mweshimwe takimani ngojiri ukota guthinanda nikio ndauga atiriri thiini wa Mugikuyu rita riri kwanja Mugikuyu wa kundutagwo na Ikuru na Mugikuyu wa Kiambu mwaga gwibanga thaa ici mwanjiririe kwiyanja Nyandarua tunyitane na Nyandarua riu tondu Nyandarua nayo hau gatagati na Nyandarua ungikorwo wi wa na Ikuru no ungikorwo wi wa na Ikuru na ni urenda kamugunda kega na Ikuru ni broti theri mugunda kuri ungiona ona eka 5 kana 10 ni Nyandarua na no kuithuothe turorete na no kutura invest koguo Nyandarua enyitane ni undu wa kina ngofu jafini farafara icio koguo mweshimiwa Kameme mweshimiwa Lee Kinyanjui na mweshimiwa Waititu manyitane tondu the future ya Mugikuyu hariri ni hau no maga kwaria thaa ici tondu ona ungiona ria kurarorwo Gikuyu kiria kirarorwo ni kia Murang'a kia Nyiri wakora Mugikuyu ungi ndareka atia ndararorwo na uyu ni unyitiriire economy jiroga matinyitiriire economy no uyu ukuhiriirie the economic block na nikio ungirora wega thiini wa Nairobi umithome wega Mugikuyu uria wa investire Nairobi muno akoragwo aumire Murang'a tondu bathi cia hindi iyo ciathiaga muthi cigatira rucio no akiambu ri okaga rucine acoka hwaini koguo akora investors aria mokire ni Gikuyu kia Murang'a Nyeri makiraihiriria hanini no nitukwenda kumanyita othe hamwe nigetha tuhote kuriukia economy tare na Ikuru county na tare na Kiambu gutire kundu turathi ona twarora the big four mweshimiwa ngohe ndagike mutoro ndiramenya utengerete ku sister station closing statement ndenda kugatiriri he maundu ngwitikania namo mario ni engineer mario ni ndagitari na tumenyithia andu aitu kiugo kimwe mauga ha tukwenda kuma correct oro wa kuga ati ihinda riri tirio ria siasa ngwitikania na engineer ureuga na ndagitari ureuga ihinda riri nirio ria siasa tondu andu marebanga maundu mao na ni andu mare position nikio rona andu maraheo mawira we no gatuhe kura kwanyu oya gitigiki we no gatuhe kura kwanyu tuhe gitigiki ona ukora matara mathabu mauri no marahingicania tandu wa riri angikorwo tari ugwakwa ni Bahati constituency tu constituency 11 na Nakuru county constituency ya Bahati niyo yari 82% leading constituency ngiciothe on the percent ya ku represent kura gwaga guteta jeji horo wa ku gamera atia gwikinya hindi wengi na no makanjuria kirete muteti watwirire tukona muthenya tuheane kura nitwaheanire riu ninge no woka urenda twore kura ku you see no mwaka twetekere tumire na twibange na twari na rwari ruru rumwe rwa kwendana no gwo ndauga riu ri Murang'a they are very aggressive onogora wa iria the way he works that man I like him mirio boga karatiki nyanya gido ciothe iria ona gwitu ni tukwenda governor witu ogwa uga tando riu ri tukenda mai mithuiri na tuna shortage ya mai muno ri no twari horo wake na ngobo Nyandarua na Nyandarua ri yarie na Nyeri ni undu wa Abadeas inyitane cieke para close ni undu wa trade ni undu wa biashara hamwe itutani hamwe no riu ngoco akorwo togura uga ri gacoka njire andu atia na Ikuru tuheanite 82% nginya umuthi uyu ni ndije bararami ndurajirago ni rucio ndani cia thina andu manjiraga we no uratuhenia ugohoro mweshimiwa koguo gona kuga ati andu a Bahati tweyoni ithu tweyoni na metere tukwambia kuhanda minister Neroka Kiunjuri na minister wa forest na tukumwe twenda kuheana mbegu thini wa forest nigetha tuhote gukuria irio more and more no twetekere siasa-ini tuikare tukimenyaga ni hingo ya kwibanga wao haicha matatu we wao haicha matatu we haicaga ugikora igurite wira gwate sosa nyita chuma ona siasa is the same ciaikarira wite ciothe tutakwibanga tukorwo tunyite chuma ederado thank you muno andu a Bahati ndimwendete na nitukwendelea na muhoere twari uhoro wa ma ni ndamwira guti undu tutigarite ni kwari uhoro wa ma twari uhoro wa ma tutetare gwitu no uhoro wa ma GDC Mheshimiwa on fire. Erori ya Kameme tuikare tukirikanaga ati we are responsible na bururi witu twakona andu mena values iria njega bururi ni gucenjia na ruriri rwa Mugikuyu ndenda twiyuria twirane atiriri tutige ku apologize
we have a right to be here nä ngai watåmbire na agä tå rehe gå kå tå tige kå apologize no bå rå ri-inä witå tå thiä na mbere tå cirie kä rä a gä gitå bå rå ri-inä å yå uga horo niä thengio må no Kameme Media Max na nä ngwenda må ndå wa Kiambu na må ndå wa Naikuru bå rå ri å yå nä witå na Nyandarua kwanja kå u nä kuo ndirakwä re ndahanda mä tä 10,000 kå u nä kuo ndä rakå ria harä hakuhä na Lake Bolosat kå u nä gwakwa må no koguo Naikuru Nyandarua na Kiambu tå tikae gå koma na må ndå othe wanatuä ka må teti kuma akabogo arä angä othe akape agå njiri othe akiuna a njoro manjä rä rä gå cira na kå nyitana tondå mathiä na mbere kå gä a na heho ä rä a menayo bå rå ri å yå nä matigä ra må gä kå yå thä na no mwaka må gä kå anjä rie gwä banga na må gä kå atä no må gä kå yå må ndå wä kä o tå hote kå manage tondå Nairobi rä onayo nä itå tå nyitanä te tå rä å guo na koguo nä ngwenda kwä ra må gä kå yå na å rä a wothe å rarora na må Kenya å rä a wä na bata wa bå rå ri å yå okä re twanjä rie kå ruta wä ra na tå tige gå tiga kanya ona kana mwena o wothe å rä a okorwo nä ciaca okorwo nä coco å rä a tå gå ikarania na å rä a tå gwetha mbia na å horo wa å guo må rathoma magathä ti mwerwo atä kambuni cihingwo ndåkae kå riganä rwo nä yakwä rahingwo nä matwä re gä tå mi mä titå nä ithuä tå rahingä rwo mä titå koguo nä tå kwenda mbeca cicoke mwena å rä a tå rä thengio må no mbå rå na economic council na ni pole sana. I feel guilty ndira hota kumwona na no tukoretwo twinake very active in the parliament no ndeigua kiaje ndeigua thauti ya mwathani. Thank you. Nĩ gũcokio akabe hinya. Nĩguo. Nĩ ngatho mũno mũcimo nĩ ũndũ wa gũka. Bona mwathi. Asanteni sana. Ũmũthĩ ĩno show tũkũmĩ elaborate. Ani wega mũno ũguo. Tũngĩikara tũkĩaranagĩria na tũkerana ũhoro wa marĩ. Ngwĩciria tũgũkorwo tũteithĩkĩte mũno. Nĩgetha andũ othe makorwo makĩmenya twerekeire mwena ũrĩkũ na tũgũteithĩka atĩa na kũu tũrathiĩ. Ndimucokerie ngatho muno onawe mweroreri ngucokerie ngatho muno ni undu wa guthie na mbere na kunyitirira Kameme TV muthengi wa ruriri tabarira ya Cararuku ndugathie kuraya twambe turore tugukorwo tukigura mbembe na mboco atia kuria ndunyu-ini twambe tuthie thuguri ngwari-ini.